Nikieha kiria kigomeire itura ria Kiamugumo gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga kurumirira kuragwo kwa munini wa cibu wa itura riri Dennis Magu na njira ya guthecangwo na kahiu ni muka hwai wa ira mathaa-ini ma thaa 4 cia utuku. Magu wa ukuru wa miaka 36 akoretwo ari munini wa cibu itura-ini riri kwa ihinda ria mieri 6. Gikuo giake gikiuma na ndugamano ya kimucii gatagati gake na muka Jedida Wanja wa ukuru wa miaka 35. Kuringana na nyina wa Magu Rose Wanjiru na uria no MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga, aya eri makoretwo magikara hakuhi nake na hoe mathaa-ini ma thaa 3 ni aramacereire kuria maratabanirie mahoya ma hwaini hamwe na araumagara ate kumenya kiria gikurumirira. Ni ndirarikirie kuboya na family yakwa iyo ina mwanake ucio witu tutigite twarikia kuria sapana twana ndiratwenukia buria amenyeretie gutwenukia tucucu twakwa turaboya na turerane tukuona na kiroko. Wanjiru ni athiete na mbere na gutariria ati mathaa-ini ma thaa 4 niguo aramukirire thimu kuma kwi muriu akimwira ni athecwo na kahiu na ni arabatara utungata wa urigitani na ihenya, na hau niho arahanyukire mucini na gukora muriu akomete thia giita thakame guku nake muka Jedida Wanja akirira. Ndacoka nyomba nigetha ndibaririe ngome tutira gikoma no kandiregirwe tanara mugambo munene aranjira mamiuka ndirauma ndauma ararinja ya nyomba na mwanake wakwa aragikomete o bau froni akiuraga muno ndatwa kumwariria ndaranjariria tondu ndageja kumwita no kandironira kigeja gwika maithogu na ndararia. Magu ni arateng'eririo thibitari-ini wa mundu kiumbe wa Githure kuria arakuiriire nake muka Jedida Wanja na uria niwe mwikuirwo munene agikio ngono na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kirinyaga mwena wa Gicugu. Currently we are having the suspect in custody by name, who is the wife of the deceased, by name Jedida Wanja Njeru. Ni turathire nake borithi Githure na ndarabota kuga undu ona uriku na ukarariraga ona urua ciuria no ria kuratwikire nitugwikurukia mwiri thirikari ni iramuoire iramutwara Kianyaga. Tuhio twiri turia turekuirwo kuhuthika hari njuragano ino ni tuhithukitio ni maabitha borithi hamwe na tauru iria irahuthikire kuhura thakame o riri uthuthuria urathie na mbere. Tondu kiria ndina bata nakio ni kwamba kuona mwiri wa mwana wakwa ni waumagario na gitio kiria kiagiririe. Ona thengia wa kwaga kumenyekana gwa kiria kiracungeirie ngucanio ino, nyina wa Magu Rose Wanjiru augite muthenya wa ira aya eri ni maracongoiranaga indi maracoka kuhorera. Ungikorwa ni mundu toi munini wa cibu arekwo gwi ithuĩ na ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ na tui. Aya eri marari na ciana igĩrĩ, kahĩĩ kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 5 na kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 2. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ makĩgana mũtigaire ta mũndũ narĩ mũhoreri na ũrarutaga wĩra wake na njĩra njega. Na ararĩ mũndũ mwĩnyithia na mũndũ mwĩho mũhoreri na ndararĩ maũndũ maingĩ gĩgĩ mĩrikĩre yake ya maũndũ ti mũndũ aranyuaga njohi na ndaretukanĩtie ta andũ arĩa mangĩ. Afitha wa uthuthuria DCI Kirinyaga ya irathĩro Millicent Ochuka ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga ati uthuthuria ni wambikitwo guku naguo mwiri wa mutigaire ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Kibugi mwena wa Kutus. Handũ-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kiamugumo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.